Itũũra-inĩ rĩa Zimmerman gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua ambĩrĩirie mĩcemanio ya mũingĩ thutha wa igongona rĩa kanitha mũthĩ wa Kiumia. Roysambu mnasemaje? Rigathi augĩte President Ruto na athiriti yake kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ mambĩrĩirie ndereti ya nũ ũgatuĩka mũnini wa Ruto nĩguo gũtukania mũng'ethanĩro na kũhĩngĩcithania mũingĩ. Amewaambia waanze debate ati nani atakuwa deputy president. Hiyo ni mambo ya ujinga. Sisi hatuna haja na mambo ya deputy president. Tunataka kupeleka Kasongo nyumbani, aende nyumbani. Watu wa Zimmerman, muko tayari? Muko tayari kutembea na sisi? Muko tayari tuende katika hii vita ya kukomboa Kenya? Ukiri uguo Rigathi oritia Kenya guteaniria ndereti iyo akiuga ndĩrĩ na kũrĩa ĩrĩ na ndĩrĩ na umithio. Songo mwenyewe hata kuwa president, kwa hivyo mambo ya deputy president haieleweki na haina haja. Na mimi niseme Kasongo si anaenda nyumbani, muko na haja na naibu wake. William Ruto lazima aende kwa kuharibu masomo yetu, afya yetu, mahospitali yetu, kahawa, majani chai. Ukikuja 2027 tunakutoa, na tukitoa katika ikulu lazima utang'oka na lazima utatoka kule. Tutakukimbiza. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP atĩtĩrithĩtie gũtirĩ na mweke o wothe wa President Ruto gwathana itĩna rĩa kerĩ, kũrĩa oigĩte ũrũmwe wa mũng'ethanĩro na Kenya nĩguo ũkamũinũkia. Hata ukivuvua Gĩkũyũ na Mombi, Gĩkũyũ akuwe naibu wa rais na Mombi akuwe prime cabinet secretary, utaenda nyumbani. Songo ni avieta, si avieta. Amekula ushuru. Oho nĩ okĩrĩire ambunge ya gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa mararuta mĩkana ya kweherera President Ruto gĩturwa kĩu kĩa gũthukĩrwo Mount Kenya, akiuga nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhamũrithia mũnini wa president wathurĩtwo nĩ mũingĩ. Mulikuwa with the deputy president elected by the people, a strong man to stop Ruto from finishing Mount Kenya. Mukamtoa, mukaweka weakling, mukaweka robot, mukwende huko. Wabunge wa mlima saa hii ndio mumeamuka kujua kwamba kiti ya deputy president ilienda. Kiti ya deputy president ilienda wakati Rigathi alitolewa. Kwa hivyo ninyi mko kule kwa sababu ya tumbo zenu na siku zenu zimefika mwisho. Mbere ĩyo akĩaria kanitha-inĩ wa PCA itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Zimmerman, Rigathi nĩ akomithĩtie tharĩkĩra iria akoretwo agĩtũngio hamwe na Akristiano magongona-inĩ matiganĩte ma kanitha. Tweo haki ya gũkorwo tuki-exercise freedom hiyo itu, freedom of conscience and freedom to worship. Gachagua oigĩte kũrĩ na mageria ma kũhithĩrĩra arĩa matabanirie tharĩkĩra kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya, akiuga nĩ makaroka wabici-inĩ ya mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩguo atarĩria makinya marĩa akinyũkĩtie. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Zimmerman gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.